Itemi rĩa kũgacĩrithia na kũhũthia motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi nĩ ĩrĩgĩte kũrugũria mũbango wa andũ kwĩyandĩkithia tabarĩra-inĩ ya UHC. Gũkinyĩria rĩu aikari a Kiambu matanyihĩire 50,000 nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũgima wa mũingĩ Teresia Wanjiru akiuga atĩ marongoreirie arĩa maikaraga icagi-inĩ kuona nĩ makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca na ũguo makagĩa na ũritũ wa gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ kũrĩ angĩ ona tũreta indigents, andũ arĩa thĩni biũ, twĩna acio tũrauga andũ a community, nĩ kũrĩ na template magoka gwaku makaihũria angĩkorwo na nĩ mekuwa access card ũngĩ afford kwĩ details iria maroya na nĩcio nĩ igwĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ wa UHC. Kaunti ya Kiambu ĩratanya kwandĩkithia andũ matanyihĩire 500,000 na arĩa marenda kwĩyandĩkithia na mũbango ũyũ marabatara gũkorwo na ibandĩ na makandĩkithio hatarĩ marĩhi. Warĩkia kũrĩhĩrwo tondũ nĩ maranjĩrĩirie kũrĩhĩrwo na nĩ megũthiĩ marĩhĩirwo, koguo gũtirĩ ũgĩthiĩ kwĩyandĩkithia ndũrabatara kĩndũ no gĩbandĩ. Mũbango ũyũ wa UHC Kiambu nĩ ũtanyĩtwo kũrehe mogarũrũku maingĩ ma kĩmĩbango thirikari-inĩ ya Wamatangi, kaunti ĩkĩgeria gwetha kĩgĩna gĩa kũigana kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩno. Nĩ tũkoretwo na kĩbarũa kĩritũ rĩrĩa twakorwo na kesi cia arwaru, rĩngĩ nĩ mahingĩirwo mathibitarĩ, rĩngĩ mũrwaru nĩ arwarĩire nyũmba na gũtirĩ namna ya kũmũtwara thibitarĩ kana gwetha mbeca icio. Nĩ ngoretwo na moritũ, maybe mwana nĩ arwarire, ona we mwene nĩ ũkĩrwarire na ndũrĩ na mbeca, ta kĩndũ ta gũcangithia ũguo kana family mũtikĩrĩ na mbeca, so ngona wega kandi ya NHIF nĩ ĩgũtũteithia. Ndio nimekuja kurenew tena. Haitakuwa sawa, hiyo wakati nilikuwa naenda tu hosi bila pesa yani. Kwa mgonjwa unaenda tunatibiwa tunarudi. Lakini kutoka hiyo wakati imekuwa stress. Aingĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte makoretwo magĩka magongona ma gũcangithia mbeca rĩrĩa endwa ao marwara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.